amageragia na magerio manyu nigetha mathime amarorie wendo wao mamwendete nginya ni thabu njege tukagerio mwaki. Tumshangilie kwa makofi, tumshangilie kwa makofi. Nini huko? Thank you na asante. Ona kuinjiririo Ciana twikairia ciakwa riria ngoretwo werũ-inĩ ũyũ gĩtamagia gĩcanako gũcabia gũthekererwo Ciana twikakuga yakwa ĩrĩa mĩhumbagwo rũcinĩ ũgotani ndũngĩoneka hatarĩ kũhinyĩrĩrio gũtĩo na gĩkeno cionekaga thutha wa mathĩna Mwathani Jesũ amenirwa kĩnyũrũrio na kĩhũthio no tũmwe kwa andũ acio no tũtugie maũhoro wa Ngai Asante DJ, thank you. Ngoda otuhorerete oroguo. Ngoda otuhorerete oroguo. Jite o mam Reverend Lucy wa Ngunjiri. Tumuhorero wega. Tumuhorero wega. Karibu sana mam. Thank you. It is the day that the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. Oh, niguo muthenya uria Ngai aharirie na nitugukena na tucangarare na tukene makiria ni undu waguo. Na haria great ladies macemanĩtie moigaga arafu makahũra rũhĩ. Nĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno. I can't hear you. Nĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno. Tukenete nĩ Ngai. You start then A. You do like that. Nĩ mũthenya ũrĩa mwega mũno. Tukenete mũno. Nĩũndũ wa Ngai na agatuhe kĩrathimo kĩa mwari. You can clap and then get seated. Thank you so much. Ladies and gentlemen, muthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Ngai abangĩte gwĩka kĩũndũ. Tondũ nĩ gũkinyaga hĩndĩ thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ Ngai ageka kĩũndũ. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ Our chief guest today, our sister, my friend, Madam Njeri wa Muigai. The woman rep thĩinĩ wa Kiambu County, maitũ wa Kiambu, mheshimiwa, arĩ hamwe na ithuĩ Wamuratha. Great ladies and gentlemen, ahunjia arĩa marĩ hamwe na ithuĩ na arĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nũgamĩte mbere yanyu ndagĩka nini nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Ngai areka na gĩtũmi gĩa tũkorwo tũrĩ haha. Ladies and gentlemen, mahinda matarĩ kũraihu mũno nĩ ndakorirwo nĩ our chief guest mũthenya wa ũmũthĩ na akĩnjĩra ndĩ mũtungatĩri wake. Na nĩ ndendaga kũmenya ndĩ mũtungatĩri na njĩra ĩrĩkũ, no na inyuĩ nĩ mũĩ nĩ ndungatagĩra kinya arĩa marĩ na atungatĩri kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kameme kayũ ka mũingĩ. Njũkĩte gĩikaro gĩkĩ na ithuothe tũrũrũnganĩte our chief guest, Madam, launch the Woman of Courage Ministry. Ndagĩka nini ũtanaingĩra gĩikaro gĩkĩ nĩ twainĩrwo nĩ mũtumia nyendete mũno, and with your permission, Madam, no nyende kũmũhaga. Etagwo Miriam wa Mũthũngũ. Miriam wa Mũthũngũ is an example of ũrĩa tũka gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Woman of courage. Na nĩ atwarĩria na rwĩmbo oiga nĩ kũrĩ gacĩra andũ mageragĩra. Nĩ kũrĩ gacĩra andũ mageragĩra na nĩ atwĩra tũtikamake nĩ gacĩra kau. And so we are gathered here tonight
wonderful ladies and gentlemen. Ni undu wa kuga moimirira magacira andu mageragira. Woman of Courage Ministry. Ladies and gentlemen. Thĩinĩ wa dictionary yakwa na yaku noguo yugaga courage kana rĩtwa courage ucamba rĩgĩtaũrwo na gĩthũngũ nĩ kuga the ability to do something that frightens one. Atĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩhotithagia mũndũ gwĩka kĩũndũ kĩrakũmakia kinya we mwene, or the strength in the face of pain or grief. Nĩ rĩrĩa mũndũ agĩaga na hinya na ũcamba gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ kĩrĩ na ruo. We are gathered here, ladies and gentlemen. I pray for her. I love her to the moon. Thank you so much. Thank you. Ojitekerio mode kuhengiri komi. Ono kono musitanuka na kariwa. Otio getanukaga. You are such a blessing. Kuonagira kuraihu. Ngai wataige gwikia muhuko thiurukage nawe ngomireria atumia aria makwirirwo. Na atumia aria matigirwo, na atumia amatetwo, na atumia mena ruo nigetha mamenye ni kuri Ngai wa ihinda ringi. You are amazing woman. I love you to the moon. I love this. Kindly my team, get her number. Girisi yakwa ikomi giuma gikaro giki. Thank you. No watumite tuke haha muthenya wa mothe. You are among them. Women of courage. What a dream, what a desire. Igoro rirogutia Ngai arogwika manene. Atiriria wari mwisho muno wanku niguo Ngai akoire. Uyetagwo Ngai na ni njui ni ajiguaga. Thank you. Ladies and gentlemen. Courage mundu ngiakiaria wetagwo Winston Churchill. Our chief guest today, Madam Njeri, my namesake Uncle Njeri. Winston Churchill ni muthuri wari igweta muno mahinda matene, wari mutongoria muthomu muno. Na ayuritwo ni uge wa Ngai akirugama hindi imwe akiuga atiriri, courage is what it takes to stand up and speak. Ati kugia no shamba ni kiundu kiria gitumaga mundu oige ona kuhana ona ni ngurugama na ni ngwaria. Courage is also what it takes to sit down and reason. Kugia na shamba ukoiga riu ni ngukira na ni nguthikiriria. Our chief guest, Madam Njeri, this evening. Courage is doing something daring, no matter how afraid, insecure, intimidated, alone, unworthy, incapable, ridiculed. Courage ni kiundu kiria mundu ahotaga kurugama akoiga ndi munyororie no ni ngwihanda, ndi murume ni ngwihanda, ni kurituhirio toro economy ni ndito no ni ngwihanda. That courage, what an honor and a precious privilege that I'm honored today by God and all of us. Boka kwaria uhoro wegie the courage. Oyo ni undu umanite na kuri Ngai. Na kiundu giothe kiumanite na kuri Ngai. Our chief guest, Madam Njeri, gitire hindi kiuraga. Courage ni gwika uguo wikite. Taruthiriria wone atumia airetu athaka, andu moimire kondu gutiganite, tungire konda gikeno kondo na twita no muthe twithambire twehura wega toka guikara thi nigetha tukene. Hurai ruhi ni undu woguo. Ladies and gentlemen, thĩinĩ wa Biblia nĩ kũrĩ atumia aingĩ thĩinĩ wa Biblia. Biblia yaragia ũhoro wao atumia manarũgama na ũcamba. In the next 3 minutes, in all humility, nĩ kũrĩ mũtumia thĩinĩ wa Biblia wetagwo Jochebed. Mũtumia wetagwo Jochebed arĩ nyina wa Musa. We talk about the mother of Moses. We talk about Moses. No nĩ anini aitũ maririkanaga atĩ rĩtwa rĩa nyina wa Moses rĩarĩ Jochebed. Ndiaria ũhoro wa atumia marĩ ũcamba. Ndĩroreirwo nĩ atumia ahunjia matongoretio na my pastor Maseken. Na ahunjia arĩa othe marĩ gĩikaro gĩkĩ. Thĩinĩ wa atumia a ũcamba thĩinĩ wa Biblia nĩ mũtumia wetagwo Jochebed. Allow me to quote the Bible. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus chapter number 2 kana Thama 2 kwambia mũhari wa mbere. And because of time, our chief guest, Madam, today, jitekerie njĩra ya gũthoma hothe, but you know the story. The Bible tells us about mũtumia ũyũ gwĩtwo Jochebed. Rĩrĩa mũthamaki arutire watho atĩ ciana cia tũhĩĩ ciaciarwo ciũragwo. The Bible says in Exodus chapter number 2 atĩ arorire kana gake ona nĩ gathaka akiuga gaka gatigũkua. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, tucemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ harĩ ũmwe witũ ũrarũthĩrĩirie kĩoneki gĩake aroiga gĩkĩ gĩtigũkua.
mweno yo ne mara understand mweno yo no kodora gutire mahe no gutire no horo. So our chief guest Madam Njeri urore mu ande waria marakena ni uguo ndiroiga nange matire maranyita matire maroya raini, but I know they are getting there. You know Moses kana nona ndigatha kamuno akiwa I will not let him go, I will not let him die. And so we are gathered here, ladies and gentlemen, you know a great woman of courage anarotheririe kana getagwo kioneki ke atumia ke airetu manarera mana hinyerereka mana gerera maundu marito agi mano ima mecie yao ona Ngunjiri urahunjio muthe ndano ima gwakwa ngoha mirigo na ngoya maguru nyumagare onie ongihunjagia no riri andu aitu there is a woman amongst us Ngai aronire ni wega atutongorie nigetha atwaragiririe nigetha atuheage kirigiriro atumia aria mathomire. They are called disappointed dreamers. So the mathomire muno the chief guest Madam. Today allow me to call Madam because you are. That's why I'm standing here. Today allow me to celebrate you. That's why I'm here. Nyumana functions idano muthenya omuthi na ngerekiriria mwisho na rucio rucini gakorwo karatina nyumana itomi cia kwaga guka, but you are so special to Kenyans, you are so special to us. We are here to celebrate you. Mutumia uyu ogwitwo Jochebed akirega kurekereria mwana wake agikioa ethondeka after mieri 3 nieremwo ni kumuhitha. I believe the dream the woman of courage did not be it is something that has started maybe some years back. Okay, how do I go about it? And you know, just like Jochebed, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, mutumia uyu waigire kioneki giake mieri 3 gigicoka gikirema kuigika. Tonight we are gathered here in our humility because this great woman, Madam, a woman who is respected and honored in this nation, and that's why we are gathered here. Akirakana akiuga de kureka korire. That's what you have done. Urarorire ni wetirwo ni Ngai uriga aca tawa Ngunjiri metetwo tawa mheshimu Wamuratha metetwo tawa ya metetwo ona ni ndimwite ndiguikarira kioneki ringi. I will rise. Now come ladies and gentlemen, that's why we are gathered here. Some people do need some justice, some finalizing. Ladies and gentlemen, Ngai ni aretha muthenya wa umuthi atumia aria determined, women of courage, women who are resilient. Madam, our chief guest today, ladies and gentlemen, why you are to are resilient? Resilient kana ni andu aria na ni jui haria andu moe githungu kugira. Resilient ni andu aria magoaga kana makagerera kiundu no mokira memo ta lipstick mathondekaga ciwire moimira ndungimenya maria magereire. Aya ni atumia aria marugamaga makoiga hera ithu ciakwa itinathekerere ringi ona ngwite ni no ndirugama ringi. Hallelujah, tondu ni njui munyumbie muoyo na muthenya wa mwishowe. Resilient women, atumia aria matoi kuhotwo ni taki, atumia aria meiyuragia marona ciana ciao makoiga ni mukuria ni mukunywa tondu kwi Ngai. That's why we are gathered here today, ladies and gentlemen, fellow Christians. Atumia, the world is short of people who are loyal. The world is short of people who are honest. The world is short of people who pursue dreams and they don't give up. Nigotwiritio research ikonekana ati kwina andu anini muno airetu atumia aria twaciarirwo turi muhiriga wa Sara aria moigaga ati ona kohana ũũ ni njũĩ ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ rĩakwa. But tonight, in all humility, I would request all of you, great ladies and gentlemen, aria tũkirio ũmũthĩ tume gĩikaro gĩkĩ tũĩ atĩrĩrĩ, ndũkũbatara kwaria mũgarũ wakwa, niĩ nĩ njũĩ ndĩ ũũ. Ndũkũbatara kũnjĩra njikare thĩ, Ngai oiga nũgame nĩ ngũrũgama. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, situations cia mũtũrĩre iria igiragĩrĩria kĩoneki gĩthiĩ na mbere, they were there even in the history of the Bible. No rĩrĩ, when you know who you are, you arise a woman of courage, no gathiĩ na mbere.
Every decision that is prayed for doesn't abort. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, kioneki kiria mundu ahoyagira gitire hende githiraga gigakua as long as ni urakihoera. My sister, woman of God, because you are our chief guest today, and I'm here to honor you and celebrate you. O muthenya wahoera kioneki giki gitire hende gikahuka na gitigathira. Na ndugagi compare. Nowadays we are living in the days of social media. Ririo rikiraga kaundu ukona aria ma comment ni andu igana no kwendaga 5,000. What people say will not determine who you are. What people see will not determine where you are going. Ndukae guthikiriria ndugathikiriria endireria wina hinyo. I love this. Niwetekeretio we are all gathered here today. David was there in the Bible from 1 Samuel. Now David had enough courage ya kuhota guthii through the impossibles. David ni afesire Goliath. Andu makimwire uigano na Goliath igano. What are you talking about? Ladies and gentlemen, fellow Christians, our sister, that inside you, Nikolina Daudi. I want her to hear this. Let me give her that time. They are talking and I want her to hear what I'm saying. Are you done? Are you done? Can you hear me now? Thine waku na thine watumia aria medete na makamenya Ngai wao. Nikolina Daudi. Daudi ni mundu uria ugaga oh Jehovah. Listen to me as I wind up. Thine waku ni kuri na David. Thine witu, wonderful ladies and gentlemen, wa mheshimiwa. Ni kuri Daudi thine witu. Daudi ni mundu uri ororaga ge situation. Akoiga dire na bia no de na Ngai. Dire na ciana no de na Ngai. Dire na letu arine no de na Ngai. Dire na ngui gwikiragwo no de na Ngai. That is David for you. And you have the David in you. And one day, you know, humility, ladies and gentlemen. Daudi aliokira aking'ethera Goliath akimunina rugano rugicenjia. Ladies and gentlemen, we are gathered here tonight to change the story. Because the women of courage, it is women of courage, but the women of courage are here. And many other women of courage outside there. Turenda kumera atiriri ni kuri na handu hathiagwo ni kuri kaundu gacenjagia ni kuri kaundu Ngai ekaga. Our request us in all humility to stand. Rugamai kiturugame ithuothe. And I request the team iri kurehaga. Can I change uria ndiragwita ha excellency? You never know horo wa rucio. Ona no witwo muthi ungitwo ndungithwa. So I now request mheshimiwa Kaidre na tumia huji arataku makurehe ha because we are launching it now. We are gathered here to say, as long as you have courage, you have what it takes. We are gathered here to say, as long as you fear God, you have what it takes. I know you can do it, and I know you can do it. Thank you so much. There we are. When I'm seeing, what are you doing? Get away, I'm seeing. I'm going to mother. I'm going to mother. Ladies and gentlemen, kidogo bana DJ, kidogo. Ladies and gentlemen,